Gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rwa NYS Nairobi nĩkuo mwandĩki mũkaru wa ũtungata wa mũingĩ Dr. Jane Imbuya agĩte na gĩikaro na maabitha anene rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria mũtaratara wa kũgacĩrithia ũtungata wao. Can you imagine just how much we can do together in public service to get this country to where it has to be by harnessing the potential of our youth? And that brings me into this institution today. Mũbango wa kuongerera mũigana wa makurutu kuma 2020 nginyagia 100 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo gũkĩoneka bata wa kuongerera kĩgĩna o hamwe na aruti a wĩra. NYS continues to train thousands of young Kenyans annually. However, the growing demand, especially following the presidential directive to increase intake, calls for urgent support. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte nĩ akinyanĩru, no kuonekete bata wa gũcenjia mũtaratara wa mathomo matwarane na mahinda na oho macini iria cirĩ kuo ikorwo irĩ cia kĩrĩu. We have serious shortage of teaching staff. Secondly, accelerating mandate to develop curriculum, train and award certificates. This actually, it means amending our act in some areas we have captured in the bill so that we can have our own curriculum, you train and we certify the young men and women. I have already made an appointment with the Attorney General to begin this conversation on this policy on curriculum. It's truly at the core, you know, of my vision for NYS. Ũnyihu wa kĩgĩna nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene, makiuga mwaka ũyũ wa kĩgĩna harĩ ciringi bilioni 25 iria marabatara mahetwo ciringi bilioni 10 tu. Ni muhimu kwamba kama serikali tujaribu iwezekanavyo tuweze kuwapa mgao unaotoshana na mahitaji yao hapa, kwa sababu kila mwanafunzi kila siku anatumia karibu shilingi 300 kwa chakula. Mathirĩ marĩa honge ingĩ cia thirikari na itarĩ cia thirikari matarĩhĩte maũtungata ũrĩa NYS ĩmahete na mũhĩnga ũngĩ marĩ mũigana wa ciringi milioni 896. Jambo lingine ambalo limenileta hapa na ni jambo kuu ni kuhusu hii commercialization of NYS, na hatuwezi tu tukasema tunataka cheti cha kuboresha biashara hapa ili tukuze uchumi bila kuwa na mpangilio maalum. Dr. Imbuya nĩ eranĩire kũruta wĩra ategũkoma oro nginya atigĩrĩre mĩtaratara ĩno yarĩirwo kwagĩria NYS nĩ yakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.